Yes. I'm telling you, kwa wakati mapenzi iko kule rooftop. Imenoga. Iko kule rooftop. Me mpya mpya. Yes, ndio nĩ wĩra mũndũ na kufeel. Na yake agakwĩra na kufeel tu sana. Ukamwĩra, ah, na kuhisi mimi, na kuhisi ndani yangu, ndĩrakũigua nginya mahũri. Ĩ, no rĩu thikũ ici kwagĩire maũndũ mangĩ rĩu. Ĩ. Thikũ ici maũndũ nĩ marateng'era, mũthuri, na nĩ wega rĩmwe ngakwĩra. Ĩ, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ndũĩ we ndũmenyaga. Niĩ rĩmwe nĩ ndũire gũikara andũ arĩa njaraga nao, rĩmwe nĩ makoragwo macereirwo nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa mekuo rĩu. Rĩu thikũ ici andũ awĩre mũndũ na kupenda na kupenda rĩ, ũyũ gũtinda ũkĩmwandĩkĩra kũu, ũmwandĩkĩre atĩ na kupenda, I love you, na ku na kufeel, ũmwandĩkagĩra atĩrĩrĩ, mechi ni lini? O ũguo tu. Nĩ amenya ũmwendete, wĩ mahũri-inĩ make, nĩ amenya wĩ ngoro-inĩ, nĩ amenya gũtirĩ shortcut. Kĩndũ gĩa gũstampu wendo nĩ mechi. Gũtirĩ ũhoro ũngĩ rĩu, nĩ ũguo, nĩ ũguo. Angĩkorwo nĩ arandĩkĩra mechi nĩ ũguo. Atĩ rĩu akamenya wĩ kwanja kũmũria ũguo tu. Nĩ aramenya. Akamenya mahũri-inĩ wĩ thĩinĩ wake, wĩ meciria-inĩ make, ona kĩrĩa ũngĩtia nĩ agũkũhe. Rĩu atikoragwo ũndũ ũngĩ. Ĩ, rĩu nĩ tene andũ nĩ makĩgeraga kũndũ kũraihu kũnene kwĩhũrithia mĩcege. Ũmũthĩ no tũinũkanie. Umĩrage mũgũnda na nyamũ iria metagwo maramata na thabai nĩ ikũrĩire. Ĩ, kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Ai, thaa ici gũtirĩ gweterera. Aca. No ũguo tu. Mechi ni lini? O ũguo tu. Ĩ, no rĩu we no amenya, rĩu ndũngĩkĩmenywa maũndũ macio, maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ rĩu. Kana mũndũ anyandĩkĩire ũguo tokorwo. Na mũndũ akwandĩkĩra, nĩ ũkwamba kũmwĩra, ũmwĩre atĩ fafanua, we nĩ ũkũmwĩra fafanua. I don't understand. Ĩ, nĩ ũkũmwĩra, "I don't understand." Ngomba ndinanyita. Thikũ gũtirĩ atĩ anga kĩ. Maũndũ mathiĩte mahũthĩte o ta ũrĩa ũrona, nginya mĩtũrĩre ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa? Ĩhũthĩte. Ĩhũthĩtio nĩ tekinoronjĩ. Tekinoronjĩ ĩhũthĩtie maũndũ ma mothe. Mothe. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ, tiga nĩ toguo ndakwĩra rĩ, ona ũngĩthiĩ thimũ-inĩ ya Wangarĩ waku ũkore handĩkĩtwo ũguo, no ũmenye? Aca. Na githĩ ndũgwĩciria nĩ mũbira marathaka? Ngwĩciria nĩ game mena kũndũ mena game. Kana waithĩra wakwa. Na githĩ ndigwĩciria no nginya gũkorwo kwĩna game? No nĩ waigua o nĩ moĩ. Nĩ maramenya kĩrĩa marauga. Nĩ maramenya kĩrĩa marauga. Koguo we ũrĩthiaga thimũ-inĩ atĩ no ende thimũ yake nĩgetha ũingĩre kũu thĩinĩ wone kĩrĩa maragia na arĩa mararia nao. Ũreterera kuona "I miss you", "I love you", One. "When will I see you?" Ũgethokaga ũkauga ũyũ kaĩ nĩ agĩrire tũkĩtie ithe. Ũyũ atũkĩtie ithe, no kau ka mechi we ndũĩ nĩwahĩtũka. Ndũĩ. Ũreciria nĩ Liverpool na Arsenal, no geciria mũbira ũcio no nginya ũkorwo wĩ Emirates, rĩ home game. Aciari me hatari-inĩ, ndĩramacakaĩra ma. Ndĩramaiguĩra tha. Message icio ũrĩa ciandĩkagwo rĩu rĩ. Na nĩ hĩndĩ mandĩkaga message na emoji. Na makarĩkia. Ĩni. Na nĩkĩo ũrona wendo ũthiĩte wagĩte cama. It is no longer there. Because hii mambo inatakanga challenges. Yani kĩũndũ kĩratũma nginya ũkaigua hormones ciaku rĩ, they are really working against you. And wondering what kind of a man you are. Wanyita? Yes, no ti ũhoro atĩ wa gũtuĩka atĩ maũndũ mahũthirio atĩ ũguo. Atĩ nĩ ũhoro wa wendo na nĩ thimũ-inĩ na mũkarĩkia wendo. Na nĩ mũthiru na maũndũ macio mothe magathira. Ĩ, na ũkũmwĩra by the way, na ũkamũtũmĩra emoji na kĩrĩa, kwĩ tũ emoji nyonaga twĩkĩrĩtwo tũremarema gũkũ ũguo. Tarĩ tũkoro. Ngĩũria hĩndĩ ĩmwe kau Kana tũtune. Ĩ, ngĩũria hĩndĩ ĩmwe gakoro kau gekĩrĩtwo gũkũ ũthiũ-inĩ rĩ. Mũndũ agũtũmĩire kau ka maitho gakona kau. Ĩ, tiga karĩa ka maitho. He kũngĩ gũkũ ũguo makai-inĩ. Nĩ kũrĩ? Ĩ, ndika emoji gũkũ makai-inĩ gakona tũkĩrĩa mũthoni, na githĩ gũtirĩ? Njũĩ karĩa ka maitho na kangĩ gakoragwo Aca, we ndũĩ. kaumĩte. Rĩu we ndũĩ, rĩu we ndwendete kwandĩka message, wendete kũhũra thimũ. Roraga nyamũ icio, emoji icio. Ũhutagia ũkora irĩ nyingĩ. Ĩ, nĩwe wokarora nĩ ciendaga gũthio thuru. Wacithiĩ Nĩ thuru. karĩkũ? Ũkarora na githĩ ta karora kana nĩ ũkuona. Oh, gaka kena tũnyamũ kena, oh, gaka kena tũingĩ. Ĩni. Na ũyũ ke mũstari-inĩ wa mbere, ngwĩciria nĩ kwahũthagĩrwo mũthenya. Mũrie, mũrie, mũrie gakĩ. Ĩ, tondũ tũkaga ũrĩa ũratũhũthĩra, mũrie kau kaugaga atĩa. Thimũ-inĩ yake ũguo ndona. Ũria Mũthoni. Nĩko ka mbere. Mũthoni, kau kaugaga atĩa? Kau gakĩrĩa gatũkĩrĩa kaugaga atĩa? Nĩ kisses. Kaugaga Kaugaga atĩa atĩa? kau? Kana ũgĩtũmĩra mũndũ kuga atĩa? Nĩ Tũmakai twake nĩ tũhiũ. Tarĩria maikorobarire mũthikĩrĩria aigue ũrĩa ũrauga. Ndaraigua ũrĩa ũrauga. Atĩ? Nĩ wendo. Tondũ na tũmakai tũu rĩ, nĩ tũhiũhĩrĩire haho. Nĩ tũfluffy. Ndeto. Ũgagĩikĩria nyina wa ngari. Ai, ona kana kũrigwo ndaruta kũ. Ona kwani tarĩ ndethondekera kau. He, he, he. Eh, aka nĩ ũramenyire maũndũ ma thũngũ. Ĩ Kristo. Gaka karauga atĩa nako? Nĩ wagũtũmĩra tondũ gaka nĩ forward. Ũkamwĩra, ũkamwĩra kau karaiga mumunyo nyingĩ. Mumunyo nyingĩ. Ĩ. Kau ga gũkũ. Twĩkuo tũingĩ to kau. Don't ever don't think atĩ atĩ anga no kau. He tũingĩ. Yes. Tũkoragwo rĩu kũu and they used to use them. Yes. And na makarikia kĩ? Rũgano. Makarikia rũgano. We gũtirĩ gũtinda makĩandĩka. Aca. No gũthiĩ agakahihinya. Ta rĩu ona thaa icio no ngĩtuĩka atĩ ta rĩu ona ĩ tondũ arũme nao nĩ andũ tũngĩta andũ a adventure. Nĩ ũkoraga ta rĩu ona gũtuĩke atĩ rika ta rĩrĩ rĩakwa nĩ rĩoyana na mũndũ ta mũthoni. Nũĩ angĩnyandĩkĩra nyandĩkĩre atĩ hi darling. Nũĩ ndingĩhota gũcokia. Ũkũmwĩta atĩa? Sweetie. Ndingĩhota gũcokia. Nĩ ngũrigwo kũmũcokeria atĩa tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa mũico biũ. It is at the other end. Ndũngĩmwĩta babe, ndũngĩmwĩta dear. Na rĩrĩa angĩnjĩta rĩo, rĩu kũmũcokeria ndĩmwĩre atĩa? Rĩu we nĩwe angĩagwĩta ũndũ ũngĩ nĩwe ũngĩamwĩta Nĩgetha darling. ndĩmuongerere darling. Darling. Rĩu we- rĩu ndũrĩ Na na- kwandĩka kiugo kĩu harĩ ona hinya. Ĩ, gwĩciria gwĩta mwana ũyũ ũguo. Nĩ ngũremwo. Nĩwanyita? Yes. Tondũ ithuĩ tũmenyerete maitũ kuga atĩa? No mwandĩkĩire wega mũno nĩ dear. Yes. Sasa my dear. Kau nĩ kaumaga wega mũno. Mũno. Sasa my dear. O ũguo tu. Yes. Angĩenda gũtonyerera kũrĩa atĩ agwĩte honey rĩ. No ũiguaga ta arathiĩ mũno. Nĩ agũtobokia kuo mũno. Nĩ arathiĩ mũno. Yes. No ndũĩ nĩ mĩaka. No rĩu aya nĩwaigua nĩo ngũkwĩraga rĩu onao nĩ matete rĩu maũndũ macio. They are no longer there. Yes. Yes. Maũndũ nĩ direct. Yes. Gũtirĩ na challenges thĩinĩ wa ũhoro wa wendo rĩu. Gũtirĩ. Atĩ ũrĩa nĩ wokaga ũkera mũndũ aume Kayore agũkore Mathare. Gũtirĩ rĩu kĩndũ ta kĩu. Oke na oke ahaice ngari hana. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Acukĩre hana. Gũtirĩ na Akinya hau rĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo thrill. Agweterere hau. Na nĩkĩo ũiguaga to akĩra Jay ndaramwenda. Nĩ options kũingĩha. Yes. Tene options ciarĩ nini mũno mũndũ agũkwĩra ũkahaice ngari Kayore rĩ. Marĩ anini mũno. Ũhaice ngari Kayore umĩre taũni. Wauma taũni ũthiĩ nginya hana ũkoe ngari cia Thika Road. Hĩndĩ ĩyo maũndũ maingĩ marĩ zero grazing o area ya kwanyu rĩ. Tũtinda. O area ya kwanyu. Tũgĩtinda ũgĩetha mũndũ wa gũtinda ũkĩra aingĩre matatũ. Atĩ oke. Yes. Agĩkaiga aingĩre matatũ rĩ. Na mũndũ ũngĩ hau na ũrĩa ũngĩ hau na ũrĩa ũngĩ hau rĩ. Wa wĩra ũrĩkũ? No rĩu you see, rĩu the thrill is gone. Yes. The thrill is gone. Hatirĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũtũma atĩ ona ngoro ĩigue ĩna mchemko. Yes. Atĩ kana ĩigue ĩna mũhemko ule pasi. No, no more fun in dating. There isn't. Yes. Angĩkorwo mũndũ ũguo nĩguo arakwandĩkĩra rĩ. Akũria gũtirĩ sweet words. Yes. Na arathiĩ direct. Handũ We ũmenye ũrĩa ũrenda, we ũmenye ũrĩa ũgũcokia kũringana na ũrĩa we onayo ũramũbirũ. Ndũĩ tene nĩ kũmenya wamenyaga ũrĩa gwathiĩ no wamenyaga thutha wa thikũ igĩrĩ. Ũkarigwo, ĩ kaĩ kũrathiire atĩa Ngai wa matu-inĩ. Nĩ kũringwo box ĩna mũtwe. Na ndwĩra gũtiarĩ ũhoro ũcio wa haha na harĩa na harĩa. Aca, gũtiarĩ. Ĩ, harĩ wanyita nĩ mũndũ ũmwe nĩ mũndũ ũmwe. Ũkahorera. Asante sana.